Nyumba-inĩ ĩno ĩrĩ mwena wa Mlolongo nĩkuo maabitha a ũthuthuria marokire thutha wa gũkunyĩrwo atĩ kũrĩ wĩra ũtabanagĩrio kuo na njĩra ya hitho. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩno makora makiri bagiti cia diapers, aruti a wĩra makĩgeria kũruta tarĩki cia kuonania rĩrĩa ciabatie gũtiga kwendio. Maabitha aya magĩtarĩria atĩ nyingĩ ciacio ciathũkire o mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ na nĩrĩo ciabatie gũteo. Oho ningĩ aruti aya a wĩra mahobanĩrio makĩgeria gwĩkĩra rũri rwa KEBS rwa kuonania wagĩrĩru wacio. Rũri rũrĩa rũrerĩkana onaruo rũtirutĩtwo kuma kũrĩ rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa indo na nĩkĩo mararuta biacara ĩno na hitho. Andũ atandatũ nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ. Guoya mũnene rĩu ũgĩtigwo kũrĩ a Kenya kuona kwaya gũkorwo diapers ici nĩ ikinyĩte thoko na makĩria mũno aciari magakorwo ona nĩ macigũrĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.